Ndereti ya atĩ no gũkorwo na mũtuthũko wa homa mũthemba wa influenza bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ, riboti-inĩ ĩrĩa rũrekereirie rũkiuga ũthuthuria ũrĩa rwĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa kũngania ithimi 36, andũ ana nĩo monanĩtie dalili cia homa ĩno, kũrĩa gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩa kũbabũra mũingĩ. Kemuri yugĩte rĩrĩa kwanakorwo na mũtuthũko wa homa ũkoraga thutha wa kũngania ithimi 250, andũ 150 marĩ na mũrimũ. Ndagĩtarĩ Stephen Ngige arongerera atĩ batirĩ na ũndũ ũngĩtũma mũingĩ wĩtigĩre, no ningĩ andũ mathiĩ na mbere na kũthingatia mawatho ma mũrimũ wa COVID-19. However, nyamũ ĩno no yũke na comorbidity, no ũkorwo wĩna thĩna wa infection ya COVID. Koguo nĩ wega mũndũ ũrĩa ũrona ena homa ĩyo na nĩ persist ndĩrathira na fever ĩtarathira, oke nĩgetha tũmũceke ndagakorwo nĩ COVID-19. Ndagĩtarĩ Ngige augĩte ũcenjia wa rĩera na gũtiganĩria gwĩkĩra maski no ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie wongerereku wa homa kũrĩ gĩcunjĩ kĩa Akenya. Na nĩ tũranoti ũguo atĩ andũ aingĩ marathiũrũka matarĩ mask na andũ aingĩ matira sanitize. Koguo it is the mode of transmission. Ĩno no ĩkorwo ĩ mild influenza, but in future mũndũ ũcio ũranyitwo nĩ influenza nĩ kuga he handũ ena opening ya gũtũma one COVID ĩmũnyite. Ona gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ morĩtio mamenyerere ciana mahinda-inĩ maya ma mbebo, amu rĩrĩa cianyitwo nĩ homa nĩ cionanagia dalili nditaritũ ona gũkĩra cia andũ agima. Ko nĩ ciana no agĩe na diarrhea, no atahĩke, loss of appetite, akorwo nĩ kũ-breastfeed wone nĩ arega, maũndũ agĩtuĩka irritated, ũkona nĩ mwana irritable, no agĩe na confusion, no agĩe na convulsions. Mwana ũcio nĩ kuonania hena infection ya mwĩrĩ, koguo nĩ agĩe nĩ kũrehwo thibitarĩ nĩgetha tũmũhe ndawa. Kemuri yugĩte nĩguo kũnyihia marũrũ ma homa, ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kũrĩa irio cia kuongerera binya wa kũbũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ nĩyo ngo ya gũtorania mbara ĩno. Andũ angĩ makoretwo na wagagu tondũ wa dalili cia homa iria mareciragĩria nĩ mũtuthũko iratwarana cia mũrimũ wa COVID-19 iria iretetwo nĩ mũthemba mwerũ wa Omicron. Mũthemba ũyũ mwerũ wambatĩrĩte ikĩro cia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na rĩu ikinyĩirie barĩ gĩcunjĩ kĩa 23 barĩ igana thutha wa arwaru erũ 2,169 kuonekana kuma kũrĩ ithimi 9,428. Mathabu maya merũ nĩ kuga atĩ o barĩ andũ 5 ũmwe ena mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.